Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi tugukorwo tukigua uge wa aikari a guku itura ria Tumaini Olkalao wegemainie na mwathanire wa bũrũri na uria maundu makihana kahinda-ini gaka. Hama ritwa njitagwo Jesi wa Cira wa Mwema kuma Tumaini. Guku ni itura ria Tumaini, andu aingi mari makowe kanjuiri. Ni undu uri ingiuga ni ati mwathanire wa bũrũri nduikaire wega ona hanini, tondu wa mbere ni twacagũranire na aria twacagũrire ona nĩ ta gũthiĩ mathire toro, tukwambĩrĩria ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini. Tũngiuga ũhoro okorwo nĩ wa ta cukuru, macukuru nĩ maimirwo mbeca, rĩu tũrorete kũhingũra, tũtiũĩ ũrĩa aciari magũka mahana, na nĩkĩo ũkuona bũrũri wothe ũihũire mĩgomo nĩ tondũ wa wathanĩre mũru. Tũngĩũka thĩinĩ wa county government, ta rĩu gũkũ gwitũ Nyandarua tũtetaga bara, mũngĩrora ũrĩa mbura yurĩte, haha nũngiĩ nĩ barabara ya gũthiĩ kuma Tumaini gũthiĩ Gilgil, na ĩyo nĩ yaregire kũrĩka. Thutha wakwa ũngĩrora nĩ ĩrĩa yumĩte Tumaini ĩgathiĩ nginya kũndũ twĩtaga gwa Kĩongo, yagĩrĩirwo nĩ kumĩra nginya campus. Na ici nginya matinga nĩ meheririo. Rĩu tukarigwo atĩrĩ nĩ mwathanĩre ũrĩkũ? Ithuĩ tũrauga Ngai tũkũmona Ngai na tweterere Ngai, no maririkane 2027 twĩ hamwe mũno nao na nĩ kũmeheria one by one, na ingĩthaitha nginya andũ arĩa ethĩ magerie kuoya ibandĩ na magerie kuoya kura, tondũ bũrũri witũ nĩ gũthira ũrathira. Na macio manini njuge atĩrĩrĩ, rekei tũgĩe tũrore wathanĩre witũ ũrĩa ũhana. Tegwo Karanja Ireri, mũikari wa gũkũ Tumaini, Nyandarua, na wa mbere bũrũri harĩa tũkinyĩte ndũrathiĩ wega. Twambĩrĩirie kuma harĩa thirikari nene, tondũ ciranĩro ciothe twĩrĩire gũtirĩ hingĩtie. Rĩu nĩ ithuĩ ta aciari nĩ tũramaka tondũ cukuru tũratigio ingĩmwe tũhingũre, na nĩ tũrona rĩu ona tũrarigwo kana tũkarĩha kana tũtikarĩha, tondũ president arauga ũũ, mũnene wa gĩthomo akauga ũũ, rĩu tũkarigwo tũkambĩrĩria kũ. Wa kerĩ okorwo nĩ thirikari cia matũra, tũtiramenya kana ithuĩ nĩ tũthame gũkũ wadi ĩno konja ya Kanjuĩrĩ, tondũ handũ hothe waingĩra barabara ciothe nĩ thũku. Mĩĩrĩ tũrakua na matinga, ta rĩu twĩ na mathiko na hathaba tũrakuire mĩĩrĩ na matinga, tondũ nginya bara gũtirĩ ona kĩ kana kĩngĩingĩra. Ũguo okorwo nĩ bara ĩno ya kuma haha gũthiĩ Kambathi nĩ yarũgamire, mũnini wa president okire akĩrugũria, matinga magĩthiĩ. Bara ĩno ta rĩu haha tũrũgamĩte gũthiĩ Girigiri yakinyire nuthu harĩa handũ hetagwo Kanyĩrĩrĩ, nayo rĩ ĩkĩrũgamĩra hau. Ũguo nĩ tũroria thirikari ĩmenye twatigie mĩaka ĩrĩ yaga kwanjibika, tũkamĩonia harĩa irebe-inĩ ũrĩa hathiaga. Amarĩtwa njĩtagwo Joyfrey wa Muthoni, chairman wa andũ a boda boda gũkũ Tumaini, na niĩ hakwa ingiuga mwathanĩre wa bũrũri ndũthiĩte wega, tondũ tũngĩrora twanjĩtie na president, ciĩranĩro iria nene kana mwĩhoko ũrĩa mũnene atũheire nĩguo tũtũmĩte tũtuĩke desperate kĩwango kĩu, tondũ ũngĩkamenya ndũgakinyĩrĩria maũndũ mangĩ nĩ hinya mũno ona ũkauga atĩ andũ nĩ magacoka kũgĩa na mwĩhoko waku rĩngĩ wa ũtongoria. Ũthiaga ona wĩkĩte wega andũ mationaga tondũ wa ciĩranĩro nene. Ũguo ona no hoe hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrathiĩ kũrora atongoria, tutikarore atongoria maratũhe ciĩranĩro nene, tondũ ingĩ itikinyaga na nicio itũmaga ona andũ mũndũ aingĩra rĩngĩ ona nĩ mwaka wa mbere kana wa kerĩ nĩ anjirie kũmenwo nĩ andũ tondũ wa kũmahe kĩrĩa mwĩhoko hatarĩ. Ũguo nĩguo uge wa aikari a gũkũ Tumaini ũkĩhana, na nĩ mwerekera tũgĩkorwo tũgĩikia kabirũ kahinda-inĩ o kangĩ nginya rĩ tũtigĩrĩre atĩ hihi mũingĩ matũra-inĩ nĩ wakorwo ũgĩkinyia makaya mao megemainie ũrĩa kũhana matũra-inĩ to gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Olkalao, ĩndĩ nĩ nginya icigo-inĩ iria ingĩ cia mbunge thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. No gwa kahinda gaka gũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ Tumaini kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.